Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai. Ni wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani. Tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nigetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ. Tiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya Gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma go na aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba cia neme njaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩ ũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru. Makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ mũthamaki wa thamaki. We ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe.
Ngai wakwa mwathani wakwa itura riri ndiriohorete ndeganite na hinya no thamaki uria thamakaga kuo wa daimono ngaregana na hinya no hoti wa magongona maria manyitite migwate igongona riri gutiramakania mathamakite miaka igana gutiramakania mathamakite matuko maigana atia no we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga garura itura riri mwathani no rigeta kiugo giaku ria gitari ni tondu nikuo kigongona giaku kiri na tondu ni uri tha igwirira andu itura riri tha wohore anake wohore iritu ona wohore athuri na atumia ona ciana nyinyi ciohore ni tondu wore ithio waku wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ni wega muriithi mwega ni wega mwene thayo ni wega mwene uhoti ni wega mwene uthingu na utheru toni cio turaga uikarire giti-ini gio thingu na gio theru wi Ngai hamwe na ithui ni ndagutia muno Jesu kigongona kiama ngikwira we wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe utonga wa itura riri uria wohirwo ni Saitani uthii wa na mbere uria wohirwo itura riri ni Saitani ni njohorete itura riri thiini wa ritwa ria Jesu we thamakaga we uikarire giti gio thingu na gio theru ni thengio Jesu kigongona githeru Ngai wakwa mwathani wakwa we Ngai mahinda mari mothe we Ngai riria kwinduma ona riria kuri riua we Ngai na ngugwita Ngai na ngukuhunjia hindi ria njagiriru na itari njagiriru ni tondu we niwe uhotani wakwa ni thengio muriithi mwega ni thengio Ngai wa iguru ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki njira iria ciothe tugeraga ndicitheretie na thakame theru ya gaturume njira iria ciothe tugeraga tukiingira tukinyirire kigongona-ini giaku ndicitheretie na mwaki wa roho na ngaciamura na thakame theru ya gaturume ngakiria tunua tuothe twahoi mihianano na ngakiria tunua tuothe twaruti magongona ma daimono ngokirira munene na mbutu ya mucukani thiini wa itura riri ngaharagania uge wao na ngaharagania mibango yao kuria mathiururukite umuthi ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume kuria mabangite guthiururuka utuku umuthi na muthenya wa umuthi uri wothe ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume ndigithukanitie itura riri na mihianano yothe ngaritigithukania no hoi wa Saitani wothe nganirira na ngoiga we Ngai thiini wa itura riri nganirira na ngoiga we Ngai thiini wa itura riri Jesu muthamaki wa thamaki wi utacenjagia no tagarurukaga twi guoko-ini gwaku ndahitha kigongona giki na thakame theru ya gaturume ndahitha mucii uyu na thakame theru ya gaturume ndetia araika guikaria mucii uyu araika me hinya na araika me mituki Ngai wakwa mwathani wakwa ona araika rui mbara maruwe na thu cia kiugo giaku na aria Ngai kigongona kiama metuaga ariu na aria ithe witu na tio we wohoraga Ngai kigongona kia matu-ini ohora itura riri ni tondu ni uri tha ohora athuri itura riri ni tondu ni uri hinya ohora atumia itura riri ni tondu ni uri uhoti ohora anake na iritu ni tondu wi mwihokeku ohora itura riri nigetha riguteithie na rikugocithie we Ngai mwene thayu we Ngai mwene riri twi moko-ini maku tukiuga wi mutheru na nducenjagia kana ukagaruruka ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya turi nao thiini wa kigongona-ini kia mahoya ma rucini aya tunyitanire nao thiini wa utungata-ini uyu mwathani aya muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa mari mwena-ini wa online na aria mari mabururi matiganite na aria mari thiini wa bururi-ini na matura-ini matiganite twi moko-ini maku Jesu kigongona kiama twi moko-ini maku Jesu kigongona kiri uhoti twahoya kuiguirirwo tha niwe na witikire gutwarana hamwe na ithui nigetha tukurutire wira tukugocithie ndaria kirathimo kuri ari othe mwathani manyitanagira na ithui mari mabururi matiganite ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume
aria Ngai kigongona kiama manyitagirira wira waku ndamahitha na thakame theru ndamatheria na thakame theru ya gaturume ndamahitha ruirigo-ini rwega rwa mwaki wa roho mutheru Jesu kigongona kiama reithia andu aku umamenyerere no mahotanire aria turi nao thiini wa bururi-ini uyu mwathani twi moko-ini maku twakuhoya tureithie ututungate no tumenyerere na ni tondu wa wihokeku waku mureithi mwega Jesu thamaka miturire-ini itu Ngai witu thamaka miikarire-ini itu kigongona giaku kihithe no kiruwirire thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai muhotani wi Ngai muiguatha na Ngai mwene hinya ni thengio Jesu kigongona kiama ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru ria mawira ma moko mao ndaria kirathimo makiumagara na makihunduka ndaria kirathimo iguru ria micii yao Jehova kuria maikaraga na kuria mahurukagia miri niwe nogaga ndamitheria na ndamiamura na thakame theru ya gaturume makiumagara we Ngai wa iguru umagaranagia hamwe nao ndametirio gitiri mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuohotani Jesu muthamaki wa thamaki etekera gutuiguirira tha mwathani etekera gutuhotanira we Ngai wa iguru etekera gutuhotanira we utari hindi ucenjagia ona ugarurukaga ni thengio Ngai ni thengio mureithi mwega kigongona giki mwathani niwe uyu wira uria ukihaririirie kirute thiini wa itura riri niwe uyu uria ubangite Ngai wakwa mwathani wakwa niwe uyu uria urenda na ithui huthira ta kindu giaku kia wira nawe koguo ngumo no goci-ini ciaku Jehova ndire na mibango ndinayo na ndire no ndubangite njetereire kuigua kuma kuri we njetereire kuigua kuona kuma kuri we nigetha unyite guoko ari we mwathani undeithie na undongorie wira-ini uyu ni wega Ngai kigongona kia matu-ini maya ni mahinda mogwati mahinda ma mutino maya ni mahinda ma muthiro twahoya kuhithwo na kumenyererwo niwe muno ruthiriria wone Ngai kigongona kia matu-ini thino ni tokoyanite muno na waganu na ni uiritio ngoro ni waganu witu ni ndahera mehia ta mureithi na ta muthinjiri Ngai ngihoya unjiguirire tha na uiguirire kanitha waku tha rucini ruru mureithi mwega Ngai turirikane ni tureganite no horo wa ihiko cia rume kwa rume na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo ni tureganite na ihiko cia atumia gwa atumia tukaregana na waganu wohoi wa mihianano na thinjiri na arithia ria moikaine ni akiugo giaku no maratukana na mawira maganu maria makoiragia ngoro Jesu kigongona kia matu-ini ithui tutire hamwe ngwataniro-ini no riithi uyu tutire ngwataniro-ini hamwe nacio maratukania wira waku tutire hamwe nacio maratukania ngwataniro ya ma tutire hamwe nacio maratukania kiugo giaku tutire ho guthaitha daimono twiho kugiriria wira wothe wa saitani twiho kugiriria wira wothe wa ndamathia twiho kugiriria mubango yothe saitani abangite na kubangurira na kioria mabangirwo kubangurira iritu uria mabangirwo tukamabangira kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana kigarurukaga we wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu na wi Ngai uhoti witu twi moko-ini maku turithie tutungate no tumenyerere no tuhithe muno ni tondu wa wira waku kiembe bururi wa Kenya wi moko-ini maku uhoi wa mihianano ni wambararite muno bururi-ini witu ni tondu wa irio cia rwiga rumwe we Ngai mureithi mwega reithia bururi uyu ari we menyerera bururi uyu ari we nduri moko-ini manene kana atongoria bururi uyu wi moko-ini maku Jesu kigongona githeru twi moko-ini maku maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke we wi Ngai
nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Ngai mwene thayũ na mwene riri ona mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Saitani,
nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũũru wa thĩ, nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, no ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno, ndakwĩnyihĩria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Caitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Caitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe.
we niwe twirigireire na niwe twitikitie muno na niwe tugutura twambararitie na tugite ni uri hoti na ni uri hinya niwe tugutura tutugiritie na tugite wi muhotani ni tondu wi Ngai hamwe na ithui thayu na gikeno niwe uheanaga utugi waku uri utuganaga naguo ni muingi unene waku ni tubonete Mwathani twiga moko-ini maku Ngai tugikwira witikire gututhikiriria twakaya witikire gutwamukiria twakaya twakuhoya cokia mahoya maitu Ngai wakwa Mwathani wakwa twi moko-ini maku tukimenya ni maiyuritwo ni uhoti na ni maiyuritwo ni hinya na ni matumenyereire Ngai kigongona kia matu-ini uthingu ni waku no theru ni waku na ni ukenaga ukigocwo guku muhuro wa riũa no kiambarario tuteithie tuhota gukugoca na kuinamirira muno na kuga wi mutheru na niwe mwene hinya ni thengi roho mutheru wa Ngai ni maundu maria turutite no tuthomithitie roho wa ugi no menyo ni urekereirie kigongona-ini giki utugi waku reke uthie na mbere kigongona-ini giki aria mohetwo ni mekuohorerwo kigongona-ini giki aria matari umenyo ni mekugia no menyo kigongona-ini giki aria Ngai kigongona kiama matari na thayu ni mekugia thayu na menyeroro yothe ya Saitani ni gutuangika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru moko maitu ni mamurite no kamatheria mirino itu ni miamurite no kamitheria meciria maitu ni matheretie muno na nimi citu ni citheretie Ngai wa iguru tukwario maundu mega maria moimanaga na kuriwe ni thengio Ngai wa iguru ni thengio kigongona kiama ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ni wega Ngai thayu witu ni wega Ngai gikeno gitu twi hariwe utuku wa umuthi twi hariwe hwaini uyu twi hariwe muriithi mwega turithie ona mahinda maria tugukorwo tugithie gukoma na tukerigwo twitigithukanitie na magongona maria mothe marutagwo riria kwinduma tugetigithukania na uhoi wa mihianano na tugetigithukania na maroho maria macangacangaga mahinda maria andu makomete makerigwo maroho ma guikio kuma kusimu magoka kugia ndungata ciaku cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni twamathiriria gucoka kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru maroho maria maikagiria andu aku moimite tuburi-ini Jehova muthamaki wa thamaki twamathiriria makome na matikarahuke ni tondu kuriuka kwa andu aku ti gukinyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno twitigithukanitie na maroho mothe moru ma Saitani na tugetigithukania na wira Saitani arutithagia andu riria makomete makerigwo angi ni mekoraga me maruga-ini makiria na makinyua twitigithukanitie na maruga ma daimono twitigithukanitie na nyama cia Saitani twitigithukanitie na irio cia daimono tugetigithukania na unyui wa indo cia kunyua wa daimono riria tukomete tukerigwo twi moko-ini maku we muthamaki wa thamaki thamakira uturo witu ni tondu niwe twendete ni tui ni uri hinya na ni uri hoti ni tui wi mwihokeku maundu-ini mothe ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na niwe thayu witu na twagucokeria ngatho na tweiga moko-ini maku tumenyete mbara cia nduma ni uguturuwirira na uru wothe wa Saitani uria arahuraga riria kwagia nduma ni uguturuwirira na ni tuhotanire na tweiga hariwe tugikwira ni thengio maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu tugahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani
ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie Tirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthiri. nĩũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo, na nĩ gũkinyaga gaku ndukaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. nĩ ũkũhota wĩra? Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanirie, koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo. Kusema kweli siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ
o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngihoya kuhithwo na kurĩithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we niwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno niwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nigetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Jire. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage, no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu wothe akoragwo akiririria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kiama tuini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki, ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no taguku na wendo wa kiugo giaku muno makiria, nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno, ona uria utarataukika ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane, miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matuini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyumagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio gi thiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku tugikwira Ngai kigongona kiama, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni urithana ni uri uhoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu, tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe uhoti witu. Kigongona kiama twi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mihianano, Ngai iria uthuire, Ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo na gutire Ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani. We uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini. We muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru,
Nindagutugiria muno muriithi mwega. Nindakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. We uratoririe gikuo na kwa ngoma. We uratoririe mihianano yothe. Ritwa riaku rirotugira. We uturite utoranitie thino. Ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Nindakunenehia muno Jesu witu. Nindakwambararia muno muriithi mwega. Nindakwambararia muno mutheru wa theru. Ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui. Itikira gutwarana hamwe na ithui. Itikira gututhikagiriria twakaya. Twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya. Na we ni utuiguaga na ugatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku. Ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua. No ni tukui. Ni tukumenyete. Na tugatua matua mega na marumu. Magukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu. Tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe. Twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citu. Jehova nigetha one ha kuhuruka. Twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru. Mĩĩrĩ ĩno itu ni hekalu yaku. No ndikaga uria ugukenagia. Tuiguirire tha Mwathani. Nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku. Igacire na ikinyanire wega-ini waku. Twi moko-ini maku Ngai witu. Tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mikire-ini ya maundu. Tutongorie njira-ini citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu. Jehova na we nduri undu gutoragia kana undu kugitagira hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Twi we niwe thayu na niwe gikeno gitu. Tugikwira ni thengiu. Tugikwira we niwe Ngai witu. Tugikwira we wi Ngai. We wi mutheru. We ni uri hinya. We ni uri uhoti. We ni utoranagia. We ni uhonokanagia. We ni uhonanagia. Ritwa riaku rirotugira. Nikio tutikuinamirira Ngai ungi. Tondu we niwe Ngai. Na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Urotura ugacirite na urotura unenehete. Muthamaki munene, muthamaki wa thamaki. Muthinjiri wa thinjiri. Murutani wa arutani. We muru wa Ngai uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Nitwakunenehia muno Jesu witu. Nitwakwambararia muno Jesu kigongona githeru. Nitwakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We utari guoya na we utacenjagia na utagarurukaga. Nitwakwinyihiria muno. Tweiga moko-ini maku. Tugikwira ni thengio maundu-ini mothe. Tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu. We niwe hinya witu. We niwe utorania witu. Twi hariwe muthinjiri wa thinjiri. Tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru. Tumenye maundu maria tubatie ni kumenya nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui. Ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko. Nikio watutigithukania na mitino ya barabara. Nikio watutigithukania na ikuo ciothe. Nikio watutigithukania na mirimu yothe. Nikio watutigithukania na mathina mothe. We wi Ngai hamwe na ithui na we wi Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega. Twi hariwe Jesu muru wa Ngai. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Nindakunenehia muno. Nindagutugiria muno na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu. Turathimire utungata uyu Ngai. Tweiga hariwe twi we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya. Reke kanitha waku wongerereke nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini nitukui na nitukumenyete na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani. Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku. Tukwinyihirie muno na tukwambararitie muno. Tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno. We niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu. Na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini. Tutongorie mahoya-ini ma hwaini. Tutongorie utungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega atirĩrĩri bũrũri, na mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Mwathani. No research ngwĩkaga yakwa haha ndirĩ na ũru. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, na nĩ njũĩ nawe ũrĩ igũrũ rĩaku,
na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mwega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Onokorwo nĩ ndacererwo hanini nĩ niĩ ũyũ na nĩ ndakinya na ngwambĩte kũrĩa tondũ ndakinya ndĩ mũcerere na ndiĩhingĩte andũ a Ngai na ndirĩaga, onokorwo nĩ ndĩaga na arua, ndĩrĩ andũ arĩa marĩaga narua mũno, ona no gũcambithie tũngĩthiĩ handũ. Nĩ ngũkĩenda kũrĩa ndĩgĩkindĩrĩte na nĩ ndoka tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nawe na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na twarĩrĩrie hinya wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Twĩrute tũthome kiugo kĩa Ngai na tũũranie ciũria na twĩrane. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũno marĩa tũthomete, na maũndũ macio tũthomete Ngai witũ nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhonokia na gũthura na kũnyamũra, nawe gũkũhonokia na gũgũthura na gũkwamũra na gũgũtua ithano rĩa wĩra wake, na agacoka agagũtua o mũtiirĩrĩri bũrũri nĩgetha ũhote kũruta wĩra wake wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ. Tũtirĩ acerere, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa Mwathani na rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa Ngai witũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na Ngai wĩ mũigua tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno na ndakwambararia mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie na tũtũũgĩrĩtie. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ wanjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha tũthome kiugo gĩaku, tũrutwo nĩ Roho waku mũtheru, tũthomithio, tũteithio nĩ Roho waku mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku. Nĩ ũhotete ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno, na ũkahotanĩra maũndũ maingĩ mũno Mwathani. Nĩ ũhotanĩire ũtungata-inĩ, nĩ ũhotanĩire ũgitĩri-inĩ, ũguo nĩ ũnjiguĩrĩire tha. No ũgũthiĩ na mbere na kũngitĩra na kũnjiguĩrĩra tha na kũhotanĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wa kũmaiguĩrĩra tha. Twĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, tũteithĩtio nĩwe. Ambanĩrĩria na ithuĩ. Ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũrũwĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ
wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo rĩrĩ nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩ-usher in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Nĩ wega nĩ tondũ wa promo icio cia gwĩtanĩra mahoya cia kũmamenyithia programs itũ ũrĩa ihana, nĩ Ngai no egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, bata no gwĩtĩkia na kũhoya Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ndaingĩra hũmĩte no nĩ ndahũmũka rĩu. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9, nĩ ngwendaga gũkena haha Ezekieli 15, ndiramenya kana nĩ 15. Nĩho. Bwana asifiwe sana. Nĩho hau ndinahĩtia mũthĩ, okorwo kwetereire gũthekerere rĩ, ndũgũthekerera ũmũthĩ. Na niĩ ndĩ YouTube-inĩ ya Mũrata wa Ngai, ũguo nĩ wega tũthiĩ na ya Mũrata wa Ngai ũmũthĩ. No ngorwo ndũ-subscribe-ĩte ũsubscribe, tondũ nĩ ndona nĩ tũkwamba kũmĩ-boost hanini nĩgetha ĩkorwo ĩho. Ndĩ thĩinĩ wa reference ya kĩndũ gĩgwĩtwo Ezekieli 9, Ezekieli 10, no ndĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ kĩũria ndĩrenda gũkũria thĩinĩ wa Ezekieli 15. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hote gũkũingĩria wega ũrĩa ndĩrenda na gũgũtarĩria wega ũrĩa ndĩrenda. Ũguo rĩ, nĩ ndona gũkũ twĩna Margaret wa Ngũi tu gũkũ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai, nake Sarah Wanja nĩ atũjoini. Twĩ gũkũ ũmũthĩ kwa Mũrata wa Ngai, na tigũte tũrate Theophilus, na tigũte tũrate channel yakwa ya YouTube, ciothe nĩ cia mũndũ ũmwe. Ona inyuothe mũrĩ akwa, Margaret wa Ngũi mũrĩ akwa, Sarah Wanja mũrĩ akwa inyuothe. YouTube ya Mũrata wa Ngai nĩ yakwa, ya Theophilus nĩ yakwa, ya Gĩthirĩ nĩ yakwa. Ũguo inyuothe mũrĩ akwa, twĩ mũciĩ ithuothe. No rekei tũ promote Mũrata wa Ngai nĩgetha ĩkinye harĩa tũrenda, nĩgetha tũhote gũkinyia ndũmĩrĩri na njĩra iria ciagĩrĩire. Ũguo ũmũthĩ tũingĩre ithuothe thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmĩ promote. Nĩ kana gaitũ na nĩ tũgatigĩte na thutha mũno, na Ngai witũ no egũtũteithia. Na ndona nĩ mwanjigua, Wanjirũ wa Njahĩ twĩ hamwe, Sarah twĩ hamwe, Margaret wa Ngũi twĩ hamwe, na Esther Angel twĩ hamwe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Bai mũingĩre hau thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai ithuothe, na Ngai nĩ egũtũteithia mũno mũno. Ngwendaga kũria o kĩũria kĩmwe tu. Mĩrĩ Njoroge nĩ ngatho nĩ gwathĩka. Mathano ma wĩra wa Ngai nĩ mathĩkaga, na mathano ma wĩra wa Ngai nĩ mathĩkaga, na mathĩkaga wega mũno. Kĩi tũkũrie kana gaka tondũ nĩ gaitũ, na nĩgetha wĩra ũrutĩke ũrĩa ndĩrenda.
Dennis Maina ndona nĩ wathĩka, Ngai akũrathime. Ellen Wambui Mushene, na nĩngwenda gũkũhũrĩrwo mothe mwarĩ wa ithe witũ, tũtirĩgĩte kwaria na no tũgũkĩaria, nĩ ndatinda ngĩgwĩciria. Nancy Kamau, God bless you. Nancy Wanjiku, God bless you. Mercy Subili, nĩ mũcirika witũ kũrĩa Njatha-inĩ, God bless you. Na Ngai witũ akĩmũrathime mũno inyuothe. Tũthiĩ na mũrata wa Ngai ũmũthĩ na tũkorwo tũgĩthiĩ nake mahinda matiganĩte. My mom, kairĩtu ka dadi, ũyũ etagwo kairĩtu ka baba Waithĩra wa Njora nĩ andũ, na nĩguo. Good, God bless you. Janet Bogo, God bless you. Winfred Kamau, God bless you. Nĩ tondũ wa gwathĩka, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Hallelujah. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa gũtĩĩrwo Ngai mũno, nĩgetha twake station ĩno ya YouTube ya mũrata wa Ngai. Nancy Kamau nĩ ndakuona, Margaret Wangari, githĩ nĩguo mũrĩ athĩki, Ngai amũrathime na gwathĩka. Kiugo kĩa Ngai kiugaga gwathĩka gũkĩrĩte magongona ma mĩthemba yothe. Ndĩ thĩinĩ wa Ezekieli 15 na niĩ ndĩ live mwena-inĩ wa mũrata wa Ngai TV YouTube, na nĩ ndona nginya Margaret Oliversen. Ngai akũrathima mwarĩ wa ithe witũ, na ndũrĩgĩte kũhũrĩra gathimũ, ndũrĩgĩte kũnjarĩria, na Ngai agĩkũrathima mũno mũno. Andũ aya othe ũrona maigĩrĩte hatirĩ mũndũ itoĩ, nĩ ũndũ wa magegania mũno, na nĩ acirika a bata. Mwĩrwo nĩ wanja like and share. God bless you. Wangũi witũ nĩ ndakuona ũrĩ kũrĩa bũrũri wa Turkey, Ngai akũrathime. God bless you. Na Ngai akũhotanĩre mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa wathĩki wanyu. Esther Joka, Ngai akũrathime ũrĩ hahaka wa West. God bless you. Na ũgeithie andũ a Kahawa West. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 15, na nĩ nguhĩ mũno, nĩ ndĩrenda tũgũthoma yothe. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio atĩrĩ, ũcio nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, kiuga na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue kĩũria kĩrĩa ũririo. Mũrũ wa mũndũ, mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe na kĩ? Ona ruo rũhonge rwa mũthabibũ rĩ, rwĩkũranĩte atĩa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti? Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Mũrũ wa mũndũ, mũthabibũ rĩ, ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe na kĩ? Ona ruo rũhonge rwa mũthabibũ rĩ, rwĩkũranĩte atĩa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti? Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩritũ. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ ũrĩa ĩroiga, anga he mũtĩ ũngĩahũrwo thĩinĩ wa ruo ũkarute wĩra ona ũrĩkũ, ona kana hihi andũ moe hwang'a harĩ ruo mahocagie kĩndũ ho. Mwanathiĩ mũgũnda kwanyu mũgakuĩra mwana wanyu ũcũrũ na marigũ ma kũhĩhio, no marigũ ma gũkimwo tondũ ma kũhĩhio mwahĩhagĩria mũgũnda, na ngwacĩ na waru mwahĩhagĩria mũgũnda.
Bwana asifiwe sana. Nini ndithina ũmwe na mũtigathekerere, na o mũndũ arĩ weakness yake. Na kwĩ hĩndĩ nderĩte mũndũ ũmwe warĩ mũruti wakwa wa wĩra ũguo agĩthekerera mũno, na nginya ona Reverend Lecho nĩ ũyũ ũguo. Niĩ ndiĩkagĩrĩrwo irio ona ũmũthĩ cia gũkua. Ndiĩkagĩrĩrwo irio cia gũkua ona ũmũthĩ ũyũ, ona rĩu ndĩ Honorable General His Highness His Grace Right Reverend Archbishop, ndiĩkagĩrĩrwo irio cia gũkua tondũ nyambagia gũcirĩra ngari-inĩ. Iyo nĩ weakness ĩmwe nene mũno, na niĩ ndikuagĩrwo irio na ndianakuĩrwo irio tondũ ona itikinyaga kũrĩa ngũthiaga thiĩ ngakĩrĩre. Ndiũĩ kana nĩ wanekora nĩwe mũndũ nĩwe weakness yake. Niĩ ingĩũka gwaku nyende kamũkimo karĩa waruga gatarĩ ka waru, ũnjĩkĩre atĩ ngue, nyambagia gũkarĩra ngari-inĩ na tũkũrĩ ndimenyaga ũndũ ũcio wanyumire nako. Ndirĩ ndakinyia irio mũgũnda na ndirĩ ndakinyia irio kũrĩa ngũthiaga. Rĩu ndiũĩ kana ĩyo nĩ weakness kana nĩ ngwenda kũgithia ihoya rĩa tomba kana nĩ atĩa. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa hwang'a ici tondũ rĩrĩa twathiaga mĩgũnda rĩ, nĩho twacuragia baby show cia ciana, nĩho twacuragia irio cia ciana na ũcũrũ wa mwana. Na nĩ njũĩ onawe we nĩ wahanaga ta niĩ, nĩ wanyuagĩra ũcũrũ bara. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ ona wakinya mũgũnda ũkamba gũikara thĩ kũrĩa na nĩ ũkũrĩte nyũmba. Ũguo niĩ nĩ njũĩ haha wega ndirĩ nyiki. Na angĩkorwo nama ũndũ ũcio no ũgirie ngona Ngai, no nyende mũkĩhoere honoke. Niĩ ona cai kana ona kajuici ngekĩrĩirwo ũguo atĩ ngue. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩkĩ, ndiũĩ ndihotaga kũandasa. Ona ũmũthĩ ũyũ ndikuaga irio kuma nyũmba, tũitingĩkinya harĩa gate-inĩ ĩrĩa ndikuaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu ingĩtwo interview njũrio kaũndũ karĩa ndĩ weakness ta mũtongoria, ta mũthĩnjĩri Ngai, kau nĩ kamwe gaka ingĩheana na nĩ njũĩ no karĩre mũno kau. Ingĩtwo interview kũndũ njĩtwo rĩngĩ nĩ andũ arĩa magĩtanaga ta barũthi wa thayũ tondũ othe makĩrĩ arata akwa. Njũrio na rĩu tondũ wĩ mũtungatĩri rĩ na andũ nĩ makũĩ rĩ, nĩ kawathe karĩ kũrĩ ingiugaga gũkua irio, ndikinyagia irio kũrĩa. Ti ciene, ndirĩaga ciene iria ndekĩrĩrwo ci ciakwa, ndikinyaga. He hĩndĩ ĩmwe ndekĩrĩirwo tũirio twa tũcahĩ tũgĩthiĩ mathiko ma mũtumia twathiaga gũthika Mũrang'a. Itiakinyire Gĩthũrai njahĩ icio, anganyonaga kabacienda ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nakĩ? Mĩtĩ ĩmwe rĩ, kana ona rĩrĩa twathiaga mĩgũnda-inĩ ũguo nĩ twagĩthiaga tũgagĩcuria irio cia ciana marigũ-inĩ, nĩ mũmenye ũrĩa mwathiaga mwebangĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ warĩ mũtindo ũcio, na tene andũ nĩ matwaragĩrwo irio mũgũnda magathiĩ na mbere na gũkĩrĩma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbere njũragĩra njĩra atĩ nĩ kũiga thito ĩtarĩagwo nĩ mbĩa.
no wega tondu ndamuhe gaka weakness kamwe gakwa mutigagikoragwo mutanjui muno na nigetha mukamenya ndiri mwega mukamenya atiriri ngwiririe atiriri ungiagira muno ni witagwo ukamenya uyu mutungatiri mundu utakinyagia irio mugunda no ti ciene ni iria ciakwa iria ndapakirwo ciakwa kwende ndapakagirwo gacai na snack igithie kwa Pastor Dan na Ikuru oye ona ndwakinyaga Limuru na ndapakagirwo na kataririo wega wona wakinya ri to gwakoragwo ringi gwi Thursday ukikira kanithari wa Bionywe gwika uguo pio anjira no saicio ndugukinya Limuru na tigoita ngoita na tikunyite kunyite ni riu ndio ndu cio no muthemba uriko. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku na tuturagio ni Ngai na tha ciake tondu riu ni ndio kana macio ni mehia kana ti mehia kuri irio kuite cia thaa 7 ugaciria mbere ri ni mehia ona utakinyite kuri uguthiaga ndikiwe nanso jikoroiga ati ni hakwa ndingiona he mahitia ni wega gukua na nda tondu ciaku nema angikona muna ti mahitia ri ona ndakiuga ti mahitia na wathofia kiuga ti mahitia wajiro kiuga ni maandiko irio ni cienda na nda ni ya irio niguo mutumu Paulo igire uguo mundekere andu a Ngai na Ngai amurathime we thiini wa mugunda-ini wa Ngai ri wiki thiini wa wira-ini wa Ngai ri ukoragwo wiki laini yake iroria atiriri muri wa mundu muthabibu ukirite miti iria ringi naki miti iria ingi yothe naki ona ruo ruhonge rwa muthabibu rwikuranite atia na miti iria ingi ya kiriti tajirai ali na ithe witu tajirai haya tathikiriria wira-ini ya gatatu anga he muti ungiahurwo thiini wa ruo ukarute wira ona uriku ona kana hihi andu moe hwanga hariruo mahosagie kindu ho. Bwana asifiwe sana. Ndirenda kwaria uhoro wa kuhocio. Ndugetikire Saitani ahocie miano yako yake hariwe. Ndugetikire muhoi wa mihianano o wothe ahocie miano hariwe. Ndugetikire ruhwanga o ruothe rutuike rwa kuhocio indo ciothe iria njuru. Tondu muraika wa Ngai ni arenda wihande, ni arenda wimenye na ni arenda witaukwo. Ngai toro tuigwirira tha. He mundu njuririe kiuria na ndaigua ni kiuria kiega. Tondu no atwira araika ya Ngai ni matwaranaga na ithuiri. Ithuĩ tuturaga itanda-inĩ rĩ, araika ya Ngai ni makoragwo hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tuturaga twi bedridden rĩ, mutumia njira ni aiguaga na nionaga TV, ni igirwo TV gwake bedroom, no ni arenda kumenya kana muraika wa Ngai ni akoragwo hamwe nake.
na aregaga kũmũkĩria nĩkĩ? Ciugo icio nĩ cindĩmwĩrire, ndamwĩra ndũgetĩkĩre kũhocio. Ithaga rĩa gwĩcokia wĩ gĩtanda-inĩ nĩ Saitani. Ũrĩ o rũhonge rwa mũthabibũ, ũrĩ o roima ndibei njega ona wĩ gĩtanda-inĩ, na mũraika wa Ngai ndangĩaga gũgũcerera na gũgũikaria tondũ wĩ bedridden. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ muoyo na nĩ ũrahihia, mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae gũcokia, ndũkae kwĩikia gĩkabũ-inĩ gĩa kwĩnyarara. Tũtingĩkwahũra mwahũro-inĩ wa mũthabibũ tuge ndũrĩ mũndũ ũbatiĩ kũrangĩrwo nĩ araika, tondũ hihi nĩ magũrũ ũcurĩtio, tondũ hihi nĩ pampa ũrohwo. Mũthabibũ nĩ mũthabibũ. Ayubu ona rĩrĩa ethũaga akiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri, arĩ o Ayubu. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai mananyarirĩka. Jeremia ona rĩrĩa aikĩtio mũtondo-inĩ wa maĩ, arĩ o mũnabii. Na ũndũ ũcio ũgatũruta nginya kwa mũthamaki nĩ gũkoragwo na matangari, tondũ nĩ matangari methirwo ma kwa mũthamaki kũrĩa maikagio maindo matarĩ na manungaga kũguma. Akĩohererio gũkũ akĩrutwo, arĩ o mũthabibũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wamenya ũtigaga gũtuĩka mũthabibũ rĩ? Wĩ muoyo, waingĩra kaburi-inĩ. Atĩ kana niĩ mũrwaru ndĩ gĩtanda-inĩ, mĩaka ĩrĩa ndũrĩte, araika cia Ngai ũroiga me haha, me hau rĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩaka mĩingĩ maitũ ndirarega nĩ njũĩ no ũranjĩrorera, na Ngai akũrathime nĩ kũnjĩroragĩra ona wĩ gĩtanda-inĩ kĩu. No nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũtũmaga
ngwiciria riu ni njega sound na Ngai amurathime nĩ gũkorwo mwĩiguĩte mũno. Kĩũria kĩu njũririo nĩ mũtumia ũmwe mũrwaru na mũtumia ũmwe wĩna ruo mũno, na anjĩrire aheirwo kana gake ga kerĩ. Thĩna ũcio nĩguo wambĩrĩirie wa mũgongo, na nĩ akomete mĩaka mĩingĩ hau tondũ ndagĩte mĩaka 7-6 bedridden. Rĩu kwendaga kũmenya kana we nĩ wa itari rĩa gwathĩrwo araika, nĩ wa itari rĩa gwathĩrwo. Message icio ndĩnacio haha nyingĩ, arangĩri. Na angĩkorwo nĩ arathĩrwo arangĩri a Ngai na araika Ngai me hamwe nake kama tarĩ na ũhoti wa kũmũkĩria kana wa kũmũhonia, onawe ũngĩũrio kĩũria ta kĩu no gĩkũritũhĩre. No ti kĩritũ kũrĩ Roho wa Ngai na kũrĩ hinya wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe nakĩ? Ndĩmwĩrire mũthabibũ nĩ mũthabibũ, na o mũtĩ o mũtĩ harĩ wĩra ũrĩa wĩtĩirwo, harĩ o matunda marĩa ũrutaga, na o mũtĩ nĩ ũrĩ wĩra waguo, o itunda nĩ rĩrĩ wĩra warĩo. Na nĩ njũĩ tũgĩkinya gũkũ chapter 15 ĩno Ezekiel, kũrĩ o mũndũ gũkorwo umĩte thĩinĩ witũ nginya wa wonje, nginya wa wonje wa mawaganu wa mehia, nĩ gũkorwo umĩte thĩinĩ witũ. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ, maandĩko matheru ma Ngai atĩrĩrĩ, nĩ gũikio rũikagio mwaki-inĩ rũtuĩke rũkũ, naguo mwaki ũkarũcina mĩthia yaruo yerĩ, ona kuo gatagatĩ karuo gũgacura, anga rwagĩcoka gũkorwo rwĩ kĩguni gĩa kũruta wĩra ona ũrĩkũ. Ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, mũtĩ ũtarĩ ũratemwo rĩ, mũtĩ ũtarĩ ũracinwo makara rĩ, mũtĩ wĩ mũigũ rĩ, nĩ ũrĩ bata. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ ũtarĩ rũkũ rũtarĩ rũracinwo rũgatuĩka mũhu rĩ, nĩ rũrĩ bata. Tigai kwĩnyarara inyuĩ muonjete, inyuĩ mwena mũmbĩre wa mwanya, inyuĩ mũkomete nĩ tondũ wa mĩrimũ, mwĩ muoyo, mwĩ muoyo. Mũtituĩkĩte tĩri, tĩri ndũcoketio tĩri-inĩ. Na ndĩracokia kĩũria gĩkĩ na njĩra ya tha, na njĩra ya ruo, na njĩra hihi ndũngĩhiũha gũtaũkwo kana kũnyita. No menya ndũcoketio tĩri-inĩ. Menya ndwamũkĩrĩtwo nĩ mbĩrĩra. Menya ndũrĩ mocarĩ. Angĩkorwo nĩ ũrahihia ũguo na nĩ ũrahota kũhingũria maitho na ũkaigua, ũrĩ o mũthabibũ, ũngiuma thabibũ njega, tondũ wĩ gũkua Ngai witũ ti warĩ akuo.
na nikio mandiko matwiraga thiini ibuku ria kuherethu ti kaba ngui muoyo gukira muruthi muku. Kaba ngui muoyo gukira muruthi muku. Andu nimatige gutinda makinegenania ni ikuo, ni andu makuire, akamwe ni maraheana pole, akamwe matiraheana pole, angatia ndungirigiririo wende mundu utamwendete, ndungirigiririo uthure mundu wendete. O mundu ari murugamo wake ni kuri democracy. Ngai witu ni atuteithie, Ngai witu ni aturũirire. Angikorwo ni uraigua ona wi gitanda-ini ni murimu no kahota kuga tu o wega wa mwathani witu Jesu Kristo ni ujiganite, menya ni wathirwo muraika waku. He muini wateithirio ni Ngai nyimbo-ini cia kuinira Ngai. Oririe twathenio muno ri ni twiyuragia gitumi gia tuhinyiririo, no orona ni ta mutungatiri ndiui Ngai nowe ungihota kumenya. Mwana rwaria thuri anyu ti kuga matiari mithabibu i muoyo kana matikoretwo me mithabibu i muoyo. Mwana rwaria ciana, mwana rwaria atumia anyu, ona wewe mwenyewe wanarwara. Muraika wa Ngai ndaguthengagira tondu ni warwara, na ni mwikire wega muno, ni wikire wega muno moro ithe itu ni kuria kiuria kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega. Ona mwana waku gitanda-ini akomete thibitari, atatwikite tiri, ni ahetwo murangiri. Bwana asifiwe sana. Araika Ngai mari hamwe nake, na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtangĩka we mutumia ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ, tiga kuona mũrangĩri ta twathĩrwo ũrĩa tũrathomirie ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Tiga kuona mũrangĩri ta twathĩrwo, o ithuĩ twĩna hinya wa mwĩrĩ. Onawe wĩ mwathĩre mũraika waku, onawe wĩ mwathĩre mũrekio waku wa gũkũrangagĩra. Ayubu ndarumire Ngai, ona akorwo andũ arĩa makomaga gĩthũri-inĩ gĩake mendaga mamũrume, mbũri cia kũrĩa nyama itige gũthira, ndegwa cia gũcokerithia macoki itige gũthira, ũtongo tige kũhurunjũka. No Ayubu akiuga nĩ kaba mothe manjũre na ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ ndarĩ aratuĩka tĩri. Tua matua ona wĩ gĩtanda-inĩ kĩu, na ũmenye mũraika wa Ngai arĩ o gĩtanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe nĩ tũrimagarire na Reverend Joe Blessed, ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩmwĩra nĩwona thimũ ici nĩcio thimũ cia andũ arĩa manumaga, nĩkwenda kũigua, kĩamba kũndora, ngĩkĩra thimũ loudspeaker, ngĩũria atĩrĩrĩ, we Bishop we mwega, ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, kaĩ Reverend Lechweku nĩ ihue narĩo atĩ aragĩire gatũ?
ngĩra Reverend John Oigwe maũndũ marĩa ngoragio. Ndũgĩtwetera njahĩ, mũtumia akĩaria ĩ, ona ciumia 2 ti thiru, ndigũciona kiumia nĩ gĩthiru. No nĩ nyitaga thimũ ũguo ngerwo ĩno thimũ nĩ ya mũndũ mũgo, ĩno thimũ nĩ ya mũmena Kristo, tondũ mũraika ũrĩa ndĩ nake nĩ amenyithagia. Ndĩrakwĩra ũira ũrĩa wĩho, ndĩrerire Reverend John ona thimũ ĩno nĩ ũkũigua ciugo iria ngũikio. Agĩire ihũre na tũtiamenyire. Bishop akenina matanati ũkĩmũrehe TV-inĩ, ũguo nĩguo nderirwo. Nĩndiaragia matũhũhũ. No mũraika wa Ngai agakũhe hinya, ũkamwĩra sawa, nĩtũgũkĩaranĩria. Na kana gakĩonge na makai merĩ, ngarigwo rĩu ũyũ nake rĩ. No nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũraika wa Ngai ũkomĩrĩria tu. No kera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ hakoragwo na mũira. Ngai witũ nĩ mwega. Hĩndĩ ĩyo ũkĩguthũkĩra mũndũ ũcio, kana wage icokia ihoreru thĩinĩ waku, ũrakarie mũraika wa Ngai nĩ gũthenga thengaga, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno o wa gũtumĩria tũmĩario. Ũguo ona wĩ gĩtanda-inĩ, ona wĩ ruo-inĩ, menya nĩ wathĩirwo mũrangĩri. Nĩ wathĩirwo mũrangĩri. Bwana asifiwe sana. Na nikio koraga ona mũndũ no agũkore akwĩra haiya, ndĩraiguire na mũirĩtu ũrĩa mwarĩ ndũgũ nĩ aragĩire kana. Na ndũmake, ũcio ti ũndũ wa gũtinda ũgĩkũmakia. Ũcio ti ũndũ wa gũtinda ũgĩkũmakia. Menya mũrangĩri waku, menyerera mũrangĩri waku, ndũkae kũmũrakaria akweherere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ndamenyerire mĩario na ndingĩgũcokeria ũru, na ndingĩkwĩra ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ agũtuĩte mũthabibũ, na Jesũ witũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake ithe nĩwe mũrĩmĩri. Mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ na gũkirĩrĩria, to nĩ ũhihinyagwo ũkoima maĩ metagwo thabibũ, ũkahinyĩrĩria ũgakirĩrĩria extractwo. He macini ĩtagwo juice extractor, ĩka extract juice ĩyo. Ndĩrekĩra maĩ nĩ kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa itunda rĩu, kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa itunda kĩu gĩkoima na gĩgathira. Tũrĩa wonaga juice ya kĩgwa ĩkaga, imenderaga kĩgwa, ĩkamendera kĩgwa maĩ makoima. Gĩkagarũrwo nĩ gĩkamenderwo gĩgatiga nĩ kĩoma,
tena no gĩakie mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Na ndĩndorio ciũria nditũ kana gũcinũrwo wega ta mũthuri, ũkarumwo wega ta mũthuri, gwĩkũrumũrumagwo ũkaigua warumwo wega ta mũthuri hatarĩ mũndũ, ngama nona thimũ ĩno ta thikĩrĩria ũndũ mũnene mũno. Ona rĩngĩ tiga andũ manjũĩ no mone tarĩ kũbanga ngoragwo bangĩte. Werĩ wona ng'ani aingĩra ngari rĩ, ũnume etĩkie nĩ numagwo, ũcio wĩra ndingĩruta. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Menya wĩ gĩtanda-inĩ kĩu nĩ kũhihinywo ũrahihinywo, na tiga kũrakarĩra Ngai, tondũ nĩ akũigire gĩtanda-inĩ mĩaka 2 mĩaka 3 wĩ mũthabibũ, nĩ kũhihinywo ũrahihinywo. Tũgũkorwo ngĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma kũrakaria Ngai, cokeria Ngai ngatho. Ũcio nĩguo tiganu wa mũthabibũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. No menya ũkũragwo tĩri-inĩ o ta ũrĩa mĩtarakwa ya Lebanoni ĩkũraga tĩri-inĩ, o ta ũrĩa mĩthandũkũ na mĩcibaũ ĩkũraga tĩri-inĩ, mĩbariti na ĩrĩa ĩngĩ. Ona mũtare-rĩ ndũgĩkũraga tĩri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndwari ĩngĩkorwo ndĩrĩ yaingĩra gwaku, ĩra Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio. Ũngĩrwara ũtigarie hanini gũkua, nĩguo ũngĩmenya andũ anyu, na nĩguo ũngĩmenya andũ arĩa makũrigicĩirie. Mendaga kũmenya nginya pini. Ona hĩndĩ ĩyo wĩ ndwari-inĩ na ruo rũnene rũtarĩ ta rwa gĩkuũ, mũraika wa Ngai ndagũthengagĩra, ndeheraga. Ũguo nĩ ndacokia kĩũria gĩaku, mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũtarĩ ũraikio mwaki-inĩ ũgacura, ũtarĩ ũraikio tĩri-inĩ ũrĩa mũrangĩre nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ aromũrathima. Haya, teke ngũingĩrĩre laini ya 5, na ndakwĩra nĩ ciũria ndĩracokia, ciũria cia andũ mena ruo na marenda makorwo mena arangĩri hau itanda-inĩ ciao, na makarigwo arangĩri maraga kũmokĩria nĩkĩ. Na no nyende ruo rũu rwĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu rũthire. No nyende gwĩcokia kũu gwĩ thĩinĩ wanyu gũthire. Bwana asifiwe sana. Ũtiganu waku rĩ, nĩ gũkorwo rĩrĩa ũrarĩ mũgima rĩ, nĩ ũrarutithagio wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No rĩu tondũ nĩ wonja rĩ, wĩra no kũrutĩrwo, no gũtungatwo. Tondũ rĩu ndũrahota kuma gĩtanda-inĩ rĩ, ĩtĩkia Ngai arĩ hamwe nawe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rũrarĩ rũgima rũtirarutithagio wĩra ona ũrĩkũ,
githiro tingĩkĩaga kũrutĩrwo wĩra makĩria rĩu rũhĩte nĩ mwaki na rũgacura. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, o ta ũrĩa ngũranĩte mũthabibũ ũcio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti, ngaũtua rũkũ rwa gũcinwo na mwaki-rĩ, ũguo noguo ngeka andũ arĩa matũũraga Jerusalemu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ gũtũma ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũma, ona harĩa makeruta mwaki-inĩ-rĩ, mwako ũcio ndũrĩ hingo ũtakamarĩa ũmanine biũ. Na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũma. Nĩgetha ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai-rĩ, wĩ gĩtanda-inĩ-rĩ, tiga gwĩcokia mwarĩ wa ithe witũ. Nĩgetha ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai-rĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ-rĩ, tiga gwĩcokia nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ndũkae kũrekererio mwaki-inĩ wakwa ngoma ũkũrĩa ũkũnine biũ. Bwana asifiwe sana. Mũtikareke tũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona ithuĩ twĩna hinya wa mwĩrĩ. Ona inyuĩ mũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ, menyai araika Ngai marĩ hamwe na inyuĩ. Menyererai mũtikae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Atĩ naguo bũrũri nĩ ngatũma wanangĩke, kũu nĩ tũrĩkĩtie nakuo, nĩ ũndũ nĩ mehĩtie makagarara watho wakwa. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ĩno tũkũmĩthoma na mĩena ta ĩno ũguo kana ĩtatũ thĩinĩ wa Ezekiel 15. Ngwaragia kiugo kiu nĩ tondũ wa mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ĩngĩ nakĩ, nĩ kĩũria kĩu ngwendaga gĩcoke. Ũmenye atĩrĩrĩ, tũtirĩ ũndũ tũgũkĩrĩte naguo, ũrĩa mũthabibũ wa Mwathani. Na ngwĩciria nĩ waiganĩra mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyandĩkĩra itanakoma. Ndamwĩrire nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ ona thaa thita cia ũtukũ, ngaigua nderwo oya thimũ ĩyo ona ĩtarĩ nyandĩke rĩtwa-inĩ, na andũ aya nĩ aira. Hoerai tuona accident-ĩ na ng'ania tũkahoya. Mahoya ũragĩra aya makĩingĩra nginya Labour Ward aya, ngera Ngai nĩ thengio. Na kũrĩ ũngĩ wathekirie ngiuma mbaru ciana ciakwa icio, angana twana twao no tũkĩnjĩtire guka. Mwathani arogocwo. Ũguo ona wĩ ruo-inĩ, menya wĩ mũtũmĩre mũrangĩri. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũguo. Ona rĩrĩa wĩ ICU, wĩna mũrangĩri ũgũikaragia macini-inĩ icio, tondũ mĩhũmũ ya Jehova ndĩrĩ ĩramũcokerera. Na ngwĩciria nĩ mũgwĩtĩkania nani. Mũtigetĩkĩre gũthũkio meciria nĩ Saitani. Wone weta ũtarĩ mwathĩra mũrangĩri tondũ wĩ mũrwaru, wone weta ũtarĩ mũrangĩri tondũ wĩ kĩonje, kĩahũthĩre kiugo kĩu, kana wĩna mũmbĩre wa mwanya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai agũteithie na gwĩke wega. Nĩ inyuĩ mwĩna andũ arwaru, ndũkamathinĩkanie. Ndũgathinĩkanie mũndũ ũcio wĩnake mũrwaru, tondũ andũ aingĩ, atumia aingĩ ona nĩ magaga kũhe athuri ao maĩ nĩgetha makue. Andũ aingĩ nĩ magaga kũhe atumia ao tũmaĩ twa ndawa nĩgetha makue.
andũ aingĩ nĩ magaga kũrũmbũiya andũ ao marĩa arwaru nĩgetha mathire. Nĩ kũrĩ magaga kũrũmbũiya aciari ao nĩgetha mathire magae mĩgũnda. Rĩu no wagaya mũgũnda ũcio gwĩka atĩa? Kotareruta na mĩgumo ĩragwo ĩgatiga matunda. Bwana asifiwe sana. Githĩ gũtirĩ mũgumo ũragwĩire na haha mũnene mũno? Ũtũirio kĩragia baramĩri andũ matikahĩtũke. Ũgacoka ũkaingĩra mĩri yaguo ĩkaingĩra rungu rwa nyũmba, ĩkamomora nyũmba, ĩkamomora bũrũri. Mĩgumo nĩ ĩkĩagaga kũmunyũka. Haha githĩ ti ha ũũgĩ? Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mũmenye mũrĩ a bata, inyuĩ mũrĩ itanda-inĩ, inyuĩ mũrĩ mathibitarĩ-inĩ, na kiugo kĩu gĩtikahatĩrĩrie ngoro cianyu. Ruo rũu rũtikahatĩrĩrie ngoro cianyu muone ta mwehereirio arangĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ aingĩ matarauma harĩa marĩ, na tũkahoya nao. Ona ingĩ akũhoya nawe ndagĩka 10, ndingĩ akũhoya nawe ndagĩka 2, na njĩre Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga andũ aingĩ mũno hinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ wothe wĩna mũrwaru ndũkanathinĩkanie mũrwaru. Kanitha witũ ti wa gũthinĩkania. Ndũkanathinĩkanie mũrwaru waku, ndũkanende akue nĩgetha ũkue mbeca. Niĩ nĩ ndonire ũndũ ũmwe ndĩrĩ o mwanake mũnyinyi. Ngĩona mũtumia ũmwe wa gwitũ arwara na agĩa mwana, na kana nĩ gacabaibire, no nyina akĩhurũkio nĩ Mwathani. Ona no niĩ ngũmũthika. Mũtumia ũmwe ũrĩa warĩ ho mũtumia ũcio agĩtuĩkana, ambĩrĩirie kũbora mũtumia ũcio, akĩmũbora, na nĩ kwamenyekete mũtumia ũcio na 6,000 atigĩirwo nĩgetha arĩhe 16,000 nĩgetha arĩhe thibitarĩ. Rĩrĩa atuĩkanire gwatuĩkanga nĩ arwara nĩ akatia kana nĩ ndagĩka nyinyi mũno na marĩ ndũgũ mũno, ũcio ambire kũbora 10,000 na kĩndũ, akĩmũbora na mũratawe, na no marĩtwa mahikĩtio nĩ cousins ũguo. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, mwanake ũcio watigirwo wa thikũ nĩ nyina, ũmũthĩ nĩ mũndũ mũrathime mũno nĩ Ngai. No nake mũtumia ũcio waire mbeca iria ingĩarutire mwana ũcio thibitarĩ na nyina me muoyo, nĩ onjire. No njire we atagĩciarĩte ndarĩ mwana angĩtũma. Ona ũmũthĩ ũyũ ndĩrakũhe ũira wĩho. Tigai kũgaya wonje, tigai kwĩrirĩria andũ acio arwaru makue nĩgetha mũmagae indo ciao. Tigai kwĩrirĩria aciari anyu makue nĩgetha mũgae mĩgũnda. Niĩ na andũ arĩa matwaraga aciari igoti-inĩ ndĩmathekagĩrĩra mũno. Atĩ ũrathiĩ gũthitanga mamu wanyu nĩ aikarire angĩgakua, ũrathiĩ gũthitanga baba wanyu nĩ aikarire angĩgakua, ũrathiĩ gũthitanga baba wanyu atĩ arareheirwo rũracio ararĩa na maraya. Atakĩrĩ we waciarĩte ndũrekĩrĩa na kĩrĩa kwenda kũrĩa nakĩo. Ni nini mbaya na wewe? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tũtigathinĩkanie andũ arĩa twĩ nao mĩciĩ matarehota. Na inyuĩ mũrwarĩte mwĩ mĩciĩ, nĩ ngenire nĩ ũcio ũmwe ũmũrĩirie kĩũria kĩu. Menyai ona inyuĩ mũrĩ na arangĩri anyu. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ na arangĩri anyu na mũrĩ na araika arĩa mwathĩirwo. Thahabu
ĩrĩa njega nĩ ĩgeragio na mwaki, na ndakwĩra thabibũ nĩ extractagwo extraction ĩgekwo ĩtagwo juice extractor, ĩkanyitwo wega ĩkahihinywo wega. Ithuĩ tũtingĩmenya gĩtũmi kĩa mũkũmbia kũgereria hau, no Ngai nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai wa igũrũ nĩoĩ. Na ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ kũhe hinya wa kwarĩria andũ arĩa arwaru. Ona niĩ ndirecirĩtie ũhoro wa atĩ kana no makorwo na mũraika. Haleluya. Na nĩkĩo ngwĩra tũthiĩ tũgĩthomaga tũkĩũhĩgaga o mũthenya, na tũthomithagio nĩ Roho wa Ngai. Ũmũthĩ Roho Mũtheru wa Ngai ekwendaga twarĩrie ngoro icio, na onawe ũigue nĩ warĩrio na nĩ warĩria ngoro ĩyo. Na ndagũkania mĩtugo ĩyo ya kũhoya na ngoro atĩ mũciari akue nĩgetha ũgae indo. Tena no ũmũhe ndawa overdose tondũ ndaramenya, akome atinde toro mũthenya mũgima. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa othe mena arwaru mĩciĩ, na andũ arĩa othe maranjĩrorera marĩ arwaru, ona inyuĩ mũrĩathĩre araika anyu nĩ Ngai wa igũrũ. Ũguo mũtigakue ngoro, na mũtikorwo na hinya nĩ hinya, na mũtikage thayũ, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkinyia hau rĩ, ithe to tũgĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũma twarĩrie ngoro ici ciĩna maruo, ona mĩĩrĩ ĩno ĩgandĩte ĩkaremwo nĩ gũkĩra harĩa ĩrĩ. Onao marĩ ona arangĩri. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa gwĩcokia gũkũ. Mahonie Ngai, moigage nĩ twahonirio rĩrĩa tuoririe kĩũria. Kana ithuĩ twĩ bedridden twĩna arangĩri, kana ithuĩ twĩ cionje twĩna arangĩri, mwĩnao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩna araika Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩanyu. Ndetĩkĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩ ahonu, na nĩ mũgũka kanitha-inĩ mũrute ũira wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũconore Saitani, ũira wa gũconora ndamathia, atĩ nĩ mwahona na nĩ muohoretwo, na wonje nĩ wathira. Tondũ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, nĩ ngwenda kuga nĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti, nĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ ngwenda kwanĩrĩra mũno njuge niwe wiki ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ nginya ĩyo mũrwarĩte. Mũrimũ ũcio ũrwarĩte nĩ mũtaranĩrie na mĩtũnda ya Jesũ Kristo. Wĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩrĩa Jesũ arahũrirwo. Ngai wĩ Ngai. Kĩmahonie nĩgetha matige kũnjũria ciũria nditũ. Nĩ ruo rũrĩa magereire thĩinĩ waruo. Na niĩ ndakwĩra, akorwo mĩtũnda ĩno ũrahũrirwo, mĩrimũ ĩno andũ aya marwarĩte ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩno, onania hinya na ũnene waku tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na ndakena nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũthiĩ na mbere na kũhana nĩ tondũ wa monthly prayers, tũthiĩ na mbere na kũhana nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie mwaka wa 2026,
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũrangĩri, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũraika wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe wĩ muoyo kana ena ũgima wa mwĩrĩ kana nĩ kĩonje kana nĩ atĩa ena mũrangĩri. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.